Ira twambe tuthie kuria mwena wa Murang'a o kuu maturaini macio turaririria tunyitanire na mwandiki twa mohoro Joseph Wasira nigetha tuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Gatho gakwamukira na njira njega muno makiria na uranyamukire mwe kuma mwena wa Kabati flyover haha ni barabara-ini nene ya Thika Road na ndirenda kunyitanira na andu ethi mwena uyu kuhiriria guku ni kwa Inooro TV unjire hihi maundu maya andu ethi maroneka gwika o bata gwetha ciringi mamwe ni urona ta marakiruka hihi o makigeria kwiyethera. Thank you muno aha maritwa makwa njitagwo Cyrus mwalimu thiini wa cukuru wa Kabati flyover, cukuru uria wikaga wega muno thiini wa Murang'a County na bururi wa Kenya handu hothe yaruma, na ndi mwandiki wa buku cia kuguna maroho ma andu ona gutara andu ni tondu wa muturire. Thengiu muno bwana Wachira tondu wa kiuria kiu, na no njugie ati mbeu njithi kana andu anini aria ni gikiro kinene muno thiini wa bururi witũ wa Kenya, maundu maria mareingĩria thiini wamo mamwe mamo ni maragera ngero na magakinyia muturira wao muthia, na ni nguona ati utaro niguo kunderete muno makiria ni ukorora twina kindu gitagwo ureri wa muciari umwe kana na githongo niguo tugaga single parent, na ukona andu ethi ni maraga utaro wa aciari a arume ona aciari a atumia, no kona ukoroku wa gwetha utonga ona kwenda gutiika thiini wa matura ugatuma meingirie maundu maramagera ngero, na koguo ni nguona ati tugubatara especially aciari kana andu aria mena uhoti wa utaro tunyitirire andu ethi na nigetha tutigirire ati tutikuhukia ruciaro rwitu rwa muthenya wa rucio. Ni gatho ninge njigwe kuma kuri mundu ungi o mwithi haha maritwa maku niki wikaga hihi na mawoni maku. Thank you muno. Ritwa rĩakwa nĩ Gatwanyo wa Maina kuma guku Kabati Kimorori Wempa ward na ngire mutongori wa mbeu njithi ndogora ikundi gitagwo Murang'a One Youth Organization, ndi director na managing director wao, na no ngitongora iki gitagwo Diverse Talent Nurtures o kia mbeu njithi, na no tukuruta wira na a youth. Koguo wa mbere ni ndereti njega o kururi horo wa mbeu njithi tondu ona ndari-ini cionekania 75% ya operation ya Kenya ni mbeu njithi, no gakora nio maratumika na njira ritabatie na tugaingira mageri-ini tondu one tutire arugithi matire employed. The moment mundu ona kanya kanini ka kuingiria ciringi muhuko tandike mundu wikingi madarona mbeca akero ne mutati fulani ndenda muthiwira handu nguhe ngiri mundu cia kona ngiri one wothe to mundu cia no korwo nginya wiki iyo ya kuria nagite kana akaga mabataro make aheo ngiri akona wothe. So wabe no ikiritana na muno mbeu njithi ya mbero boy na njira ria batie na tutie kuhuthika ni oteti ndu wa ciringi nini tondu wabe riria wathie event teyo wanyitwo ni thirikari kana watera muoyo hau ni undu wa mbeca iyo ni toro ni kindu kinene muno tondu rucio ritu ri na bata gukira umuthi. Koguo no njikiritana kwi mbeu njithi kira yoka ni twiciria ria keri kira turenda na kira turaneo tumenya bata wakio niki tondu ohe ngiri na nguna ndaika ino no ingitia accountability na maendeleo mega maundu me mauteithia tondu the moment atongoria maigua ritana ritu atutirenda kuoya mbeca turenda maendeleo bururi tu no gukora. Yes, ni gatho na ni uge wa andu acio ethi kuma guku mwena wa Kabati ngigucokeria mwaro mwena wa studio. Nie njitagwo Joseph Wachira.